ti atumia aingĩ mekireire kũnogora mĩĩrĩ yao mũingĩ-inĩ, no kũrĩ atumia a kuma kaunti ya Laikipia nĩmeyũngĩte ikundi na kũingĩra mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ. Atumia macemanagia rita rĩmwe o kiumia, kũrĩa magĩaga na mweke wa kũhũra mũbira hamwe o ũndũ ũmwe na gũcenjania meciria. Sub-county-inĩ ya Kĩrĩma kũrĩ na timu 8 cia atumia arĩa makoretwo magĩkuruhanĩra na mũthako wa mũbira wa magũrũ, kũrĩa magĩaga na mweke wa kũnogora mĩĩrĩ yao oro hamwe na gwĩcanjamũra. Huu mchezo mimi venye naishukulia kwa njia ya uzito ya kwamba ni ya maana zaidi, kwa sababu inatuunganisha sisi makabila yale ambayo yako hapa. Kũringana na atumia arĩa twaranĩirie nao nĩ atĩ ti ũndũ mũhũthũ atumia gũcokanĩrĩra mbĩtĩka-inĩ ta ici, na ũguo ũyũ nĩ wĩrutĩri na wĩheani mũnene kũrĩ atumia arĩa metĩkĩrĩte gũka hamwe gũthaka. Ona mutumia by the way magũtiga maũndũ marĩa na mogũka gũcirikiana na arĩa angĩ no kũgeria nĩ kwĩrutĩra. Ona hĩndĩ twĩ mĩciĩ itũ nafasi teo ndũngĩmĩona, koguo tũkoragwo nayo hĩndĩ ĩrĩa twĩ hamwe na nĩ tũiguaga tũkenanĩire twĩ hamwe, na ũndũ ũcio tũkawĩkĩrĩra mũno. Na kuona atumia nĩ marĩ mĩrigo mĩritũ makuaga na kũnyitanĩria na ũramati wa bamĩrĩ ciao mathako-inĩ maya, nĩ magĩaga na mweke wa gũcokanĩrĩra na gũtarana, ũndũ ũrĩa ũmateithagĩrĩria ona kũnyihia meciria maingĩ ma mũtũrĩre. Mtu huwa ana face pengine challenges akiwa kwake, lakini wakati umekutana na mama mwingine pengine wa jamii tofauti, mnaweza kuongea pamoja, mnaongea pamoja na mnachea. Koguo tukamera muno game hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aramĩthaka ĩkamũcokia meciria-inĩ make, that means uma ground-inĩ acoka gwĩ community nĩ arahota kũiga maica make na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũkĩrĩ ũguo maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũmateithĩrĩria na nguo cia gũthaka, iratũ na mĩbira itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki mĩhang'o yao. Rĩrĩ timu cia atumia cia mũbira irathiĩ na mbere na kwĩyũnga icagi-inĩ, rĩtana nĩ kũrĩ thirikari ĩthugunde njĩra cia gũteithĩrĩria timu ici nĩguo gũkũria taranda ciao. Ngiribotera Inooro TV kuma Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.